Tugithie na mbere ni ati ngwataniro ya ciama cia gutetera aruti a wira guku bururi-ini KOTU nireganite na miario ya mwandiki mukaru wa ministry ya waki niwe Charles Higa akiuga ati KOTU ni yanyitire itemi wandiki-ini wa watho uria urehete inegene wa waki wa nyumba uria urendekithia kwerekerio kwa mamilioni ma mbeca ici nyumba-ini cia tabarira ingi. Kwetukira ndumiriri ya mwandiki munene wa KOTU Francis Atwoli augite bodi nene ya KOTU ndiri handu yanagiritanio thondeki-ini wa mawatho maya ona ikerwo kana ikorio iguru riamo ona kana makigia na giikaro gia gwitikirania manyite baru mawatho maya. Erete Higa akorwo ari na uma KOTU ni acangire mawatho-ini maya ona nie maundu maria mandikirwo giikaro-ini kia uiguano uyu ona kana marwa ma bodi nene ya KOTU magwitikirania na mawatho maya. KOTU irauga murugamiriri wao bodi-ini ya kigina kia nyumba niwe Anes Nadome ndari na hinya akiwatho gutua matua ithenya-ini ria KOTU na oguo ni ararugama na ndumiriri ya KOTU kuiga makiuga matire hindi mangitikira kigina kia nyumba kierekerio miako-ini ingi na oguo Higa atige kuhenia a Kenya.